uri wona riria urathie guthoma kiugo niguo mundu agia na toro ugakora wahingura Bible ona ndonanina sentence itha ona ndonanina chapter like half a chapter nuthu ndonarikia ona kumithoma the next thing ni gukugurumuka uragurumuka ni wokira tondu wekora ukomete ukauga reke thie na mbere na guthoma hindio uretindika no toro reke kwire toro ucio uria wi muingi tondu nwamenya shitani nake ndendaga riria urathoma kiugo kia Ngai riu riria ukuhingura Bible guo reke kwire toro uria na ni toro mwega taki nginya ona ni njugaga atiriri andu aria makorwo na thina wa toro ndina solution we angikorwo wina thina wa toro na nduhotaga gukoma oya Bible thie uriri woye Bible ambia guthoma